Itora-inĩ rĩa Kayore gũkũ mũciĩ wa Nairobi tukihungura haha na harĩa nĩkuo tũrakora kĩganda kĩa ũrugi wa mandathi na keki cirĩ ngumo mũno iria inanagio KDF. Angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mendete mandathi kana keki ici, ũrabatara kũmia ngoro amu nĩ maingĩ ũtoĩ. Kwa mũhiano, ũrĩ weyũria keki ici irugagĩrwo kũ? Cirugagwo no? Na hihi mĩrugĩre yacio nĩ kinyanĩirie ikĩro? Kwĩragwo wa maitho ti wa rũthiomi, wetega matũ namo maitho meyonere tũgĩtuĩkania kũrĩa keki ici irugagĩrwo. Mbica ĩrĩa ĩratũnyita ũgeni nĩ ya irũndo cia keki ici citĩrĩirwo mĩnyore-inĩ haha na harĩa mbere ya gũcoka gũbokerwo kirĩti-inĩ ici. Gũkũ tũrakora arugi metandaĩtie thĩ, hihi nĩ tondũ maraire makĩruga, kuonana wagũri macibangagĩra raini kĩroko macierekeirie matuka-inĩ matũra-inĩ ngũrani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ikĩro cia ũtheru gũkũ nĩ cia gwĩkĩrĩrwo nganja kuma harĩa keki ici irugagĩrwo nginyagia kũrĩ arugi arĩa matarenda kuonwo mothiũ mao. Wacuthĩrĩria haha na harĩa ndũraga kuona keki kana mandathi magwĩte thĩ, kĩũria arĩ kana irigagĩrĩria nduka-inĩ harĩa we ũrokaga. Ngumo ya keki ici nĩ nene o wega na Kwaya gũkorwo kwendeka gwacio nĩkuo kũgucĩrĩirie arugi aingĩ arĩa rĩu matarathingata ikĩro cia ũtheru rĩrĩa maraciruga. Ũhoro wĩgiĩ wa tũgumu tũrugagwo barabara na ici ciĩtagwo KDF oro na mandathi nĩ njega tondũ andũ nĩcio matengagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa sana megũkũ taũni, mũndũ angĩigua ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arona handũ hangĩrĩa, no gwa kahinda gaka rĩ nĩ tũretigĩra nĩ ũndũ wa ũtheru. We hihi nĩ ũrĩaga keki ici cia KDF? Ndatũrĩaga tene no thikũ ici ndirĩaga tondũ ndonire twĩna twathera, ndirĩ ndamenya kũrĩa tũrugagĩrwo. Ndũngĩmenya karĩa gaikarĩte nduka-inĩ na karĩa gataikarĩte nduka-inĩ. Koguo nĩ tũngĩhoya ona kũrĩa tũrugagĩrwo rĩ gũkoragwo ona andũ aitũ a health kuma gwa county rĩ nĩ manathiĩ kũrora wega nĩgetha tũkĩrĩa ona ithuĩ gũkũ bara tũkĩrĩa gũkũ makioski-inĩ rĩ tũkarĩaga kĩndũ tũkĩmenyaga atĩ kĩndũ gĩkĩ rĩ nĩ kĩrore nĩ thirikari. Ona gũtuĩka ene kĩganda gĩkĩ nĩ maikĩtio ngono, kĩũria nĩ ikinya rĩrĩkũ thirikari ĩgũtacũkia gũtigĩrĩra arĩa maratwarithia na mbere biacara ta ici nĩ marathingata ikĩro cia ũtheru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.